maria momoteto ragi gatheti-inĩ. Thaa icio guo nĩ thaa magatigĩria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa gatatũ tũkĩrora na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 courting trouble. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mathĩna marĩa tũrathiĩ na mbere na gwakĩrĩria. Ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩngĩ gĩcoka gũka gũthĩnia bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ĩyo nĩ kũmũrĩka ĩramũrĩka maũndũ ma mũtuhũko ũrĩa gĩcoka gũtuĩka thĩna. Mĩario ĩkoretwo ĩkĩario ĩno nĩ mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ, mĩario ĩngĩrehe mathĩna twanona. Bũrũri wa Kenya wanakorwo na mathĩna na nĩ gwacokete kumbũka mathĩna mamwe ona ma ngũĩ na mbara iria ciũkaga hĩndĩ ya gĩthurano. Maya nĩ maũndũ mambagĩrĩria mbere ya gĩthurano. Mĩario teno ũrona ĩkĩario nĩ atongoria, ĩno nĩ mĩario ĩngĩgĩcoka gwakania bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Maũndũ maya ma irumi na nĩ irumi cia mũtaranda, irumi ona itarĩ na thoni. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ndeto ĩno nĩ ĩtoĩkĩte ndeto ya kĩeha, nĩ ndeto ĩbatiĩ gũkwagithia toro we wĩ Mũkenya, tondũ ona arĩa maraciaria ti andũ oro ũguo, nĩ andũ makĩrĩ na uge gũkũ bũrũri-inĩ. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wa failed mission na mbica ĩrĩa ĩ haha nene nĩ mbica ya Minister mũnene Musalia Mudavadi. Nĩ ararĩ mission kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. No mission ĩno yake kũracoka gũtuĩka atĩ nĩ ĩraharaganire, arathiĩte Russia ena ciĩranĩro nene akiugaga atĩ athiĩ kũrora maũndũ ma andũ aitũ arĩa matwarĩtwo Russia na magacoka kũingĩrio mbara-inĩ. Athiĩ kũu arakora maũndũ matihana ũrĩa areciragia. Ngathĩti nĩ ĩroiga gũtirĩ ũrondo no ũmwe Minister mũnene Musalia Mudavadi egũcokia gũkũ bũrũri-inĩ. Ahana o ta ũrĩa athire thaa icio ũguo kũratuĩka ndege-inĩ agĩcoka bũrũri-inĩ, no aracoka gũtarĩ kĩndũ orona kĩmwe. Anathire kũria Akenya arĩa makuĩrĩire mbara-inĩ nĩ mekũrĩhwo, arerwo marĩhwo nũ nĩ tarĩrirwo we haica ndege ũcoke kwanyu. Ngathĩti ya People Daily, Kenya's coffee will revival efforts finally pay off. Ngathĩti ĩno raiga kwĩna mathugunda merũ makorirũkia sekta ya kahũa. Ĩno nĩ sekta ĩkoragwo ya bata mũno, nĩ gũkoretwo na mathĩna marĩa matũire thĩinĩ wa sekta ĩno, no rita rĩrĩ kũratuĩka kwĩna ithugunda oro rĩerũ rĩa kũrirũkia maũndũ maya mothe megiĩ ũkũria na wendia wa kahũa. Kĩũria nĩ kana maũndũ maya nĩ megũkinyanĩra. Kwanakorwo na mageria ma hau kabere gũkoneka kaĩ gũgũgĩkorwo na mwĩhoko mwerũ kũrĩ arĩmi a kahũa, no maũndũ maya ningĩ magacoka magabacana. Rita rĩrĩ maũndũ nĩ megũkinyanĩra na marũgame. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩkĩrĩ ho. Mageria nĩ mega, no kĩũria kĩnene nĩ kana mageria maya nĩ megũgĩcoka gũtuĩka ũguni kũrĩ mũrĩmi wa kahũa. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Akenya arĩa maingĩririo mbara-inĩ cia Russia kũratuĩka rĩu nĩ mang'etheirwo nĩ ũma, na ũyũ ti ũma mũhũthũ, nĩ ũma mũritũ. Na ũma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũmarĩha, gũtirĩ mũndũ wa kũmagitĩra, na gũtirĩ na guarantee atĩ anake aitũ arĩa maingĩririo mbara-inĩ cia Russia, gũtirĩ na guarantee ĩho atĩ nĩ makahota gũgĩkorwo magĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Minister mũnene Musalia Mudavadi nĩ arathiĩte nginya kũrĩa Moscow na arathiĩte kwarĩria ndeto ici na arathiĩte gũciaria na thirikari ya Russia. No thabarĩ ĩno ya Musalia Mudavadi ĩracokire gũtuĩka o tarĩ thabarĩ ya tũhũ, tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkio nĩ ũrakinyanĩrio o tiga tu ndeto cia atĩ a Kenya makĩria rĩu matigũgĩkorwo makĩingĩrio mbara-inĩ ici cia Russia. Kau noko kaũndũ kĩrakinyanĩirio atĩ a Kenya makĩria matigũgĩkorwo makĩingĩrio mbara-inĩ ici irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Russia. Haha nĩ kuga atĩ bamĩrĩ magana iria ciĩna maithori ma ciana ciao iria irĩkĩtie kũragĩrwo bũrũri-inĩ wa Russia. Nĩ kuga bamĩrĩ ici gũtigwo oro ũguo ciĩkonotete. Aya nĩ andũ maragĩciragia Minister agĩgĩcoka nĩ egũcoka na ndeto njegega, no Minister aracoka arũgamĩte oro ũguo ta ũrĩa athire. Na nĩ kũrĩ na kĩhĩri kĩa Kenya marĩkĩtie gũkuĩra kũrĩa Russia, na bengi nene ya Kenya kũratuĩka matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Aya nĩ andũ mathire kũrĩa Russia magĩcoka kwĩingĩrio mbara-inĩ kũrĩa ĩroreire, na kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ monekana. Haha nĩho hena ũgwati, tondũ mbara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ ndũrũ mũno, na no gwĩkorwo andũ aya mataramenyekana wega kũrĩa marĩ, no ĩkorwo nĩ gũkuĩra makuĩrĩire mbara-inĩ. Hihi magĩkuĩra mbara-inĩ kũndũ gũtoĩkaine, kana magĩkuĩra kũndũ mĩĩrĩ yao ĩtangĩhota kũgĩrĩka. We kũigua mũndũ e mbara-inĩ na ndaramenyeka wega kũrĩa arĩ, gĩkĩ gĩtikoragwo gĩ kĩũndũ kĩhũthũ. Akenya amwe ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ona magĩthiĩ Russia matiathiaga mbara-inĩ. Aya nĩ andũ mahenetio makerwo marathiĩ mawĩra-inĩ ma kawaida. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte merĩtwo marathiĩ mawĩra ma mbeca nyingĩ, mawĩra ma ũtereba na mawĩra ta macio, no andũ aya macoka gũkinya kũrĩa Moscow macokire gũikio mbara-inĩ, na matiraikio mbara-inĩ oro ũguo, maraikio mbara-inĩ gatagatĩ harĩa ũgwati ũrĩ. Na reke twarie ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard.
Minister munene Musalia Mudavadi ni ahaicire ndege na agithie o kuria Moscow. Ino ni ndege ahaicire muthenya wa Sunday. Agithie muthenya ucio wa Sunday, minister akuite mwihoko wa magana ma families aria anake ao mahenetio na magacoka kuingirio bara-ini iria ikoretwo igithie na mbere gatagati ga bururi wa Russia na bururi wa Ukraine. Amwe kuratuika mathire guku ni ndu wa kuhenio meragwo maratwarwo mawira ma mbeca nyingi ni kuri aria mereirwo mawira ma kawaida, mawira ma urangiri uyu wa thibo, ona angĩ nĩ mereirwo mawira mangĩ ta mawira ma utereba, magicoka gukinya Russia magiikirio thĩinĩ wa training nguhĩ mũno kana ngunderu magicoka gũikio jeshi-inĩ kũrĩa magĩkoretwo me bara-inĩ. Mission ya Musalia Mudavadi rĩu bũrũri-inĩ wa Russia, ngathĩti ĩno rĩga mission ĩno nĩ ĩthirĩte, na ngathĩti ĩno na nĩ ĩratarĩria kũiga Mudavadi ndege-inĩ kana hihi nĩ gũgĩcoka aracoka bũrũri-inĩ wa Kenya. No agĩcoka aracoka ahana o ta ũrĩa athire, gũtirĩ ũtiganu wake gũikara bũrũri-inĩ ona kana gũthiĩ Moscow. Maũndũ maya mothe nĩ mahanaine. Athire kwĩna ciũria nene mũno ciĩgiĩ ya Kenya arĩa makoretwo makĩingĩrio bara-inĩ ici irathiĩ na mbere kũrĩa Russia, na ndaracoka na anja oro na ĩmwe. Akenya mareciragia Mudavadi atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩhota kũgĩa na agreement njega ya kuga Akenya arĩa mahenetio na makaingĩrio bara-inĩ ya Russia atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩrekererio nĩgetha macoke bũrũri-inĩ wa Kenya. No kũrĩ Akenya mĩrongo nao arĩa makoretwo moragĩirwo bara-inĩ, na ngathĩti ĩno raiga mũno nĩ kũrĩ Akenya moragĩirwo icigo ciĩtagwo Donbas na kũndũ gwĩtagwo Zaporizhia, nĩ kũrĩ andũ moragĩirwo gĩcigo kĩu. Ũguo family cia andũ aya nĩ irarĩ na mwĩhoko atĩ mĩĩrĩ ya ciana ciao nĩ ciakuire, no aya nĩ mararĩ na mwĩhoko atĩ mĩĩrĩ ya ciana ciao yahota gũgĩkorwo ĩgĩcokio bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha mabange mathiko meherere handũ hau hagũtũra matoĩ mũndũ wao akwĩrĩire bũrũri-inĩ wa ũgeni na matiũyũ na matirĩ mona mwĩrĩ. Koguo nĩ mareciragia hi minister ahota gukorwo ikinyanira agreement oria ciana ciao igĩgĩcokio gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha makĩbange mathiko. Mudavadi athiĩ Russia, ngathĩti nĩ ĩratarĩria nĩ acemanirie na mũndũ wĩtagwo Sergei Lavrov. Ũyũ nĩ mũcemanio wekekeire mũciĩ mũnene wa Russia kũrĩa Moscow. Lavrov nĩwe minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri wa Russia. No na macemania, ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ gũtirĩ ũndũ wĩho wĩkĩene, gũtirĩ ona ndeto ĩho ya gũkũngũĩra, gũtirĩ ũndũ Musalia Mudavadi egũka naguo mũnene o tiga hihi maũndũ marĩa metagwo ma PR. Thutha wa mũcemanio na Lavrov, mũcemanio ũcio wao na Musalia Mudavadi, uyo minister wetagwo Lavrov nĩ imerete kwaria na andĩki a mohoro o kũrĩa Moscow, na akĩaria na andĩki a mohoro. Lavrov nĩ oigire atĩ Russia ndĩrĩ na mũrigo oro wothe wĩgiĩ kandarathi ĩrĩa Kenya mekĩrĩte kĩara hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kũrũa bara-inĩ, na akiuga atĩ thĩna ũyũ ti wa Russia na Russia ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩũrio ciũria nĩ mũndũ, tondũ Russia gũtirĩ mũndũ yerire ekĩre kandarathi. Na tondũ aroiga Russia ndĩkorio kĩũria, o ririkane ya Kenya me jeshi nene ya Russia, a Kenya marakua makĩrũĩra bũrũri wa Russia. No ũyũ minister wa maũndũ ma nanja wa Russia oiga Russia gũtirĩ mũndũ yaheire kandarathi, na koguo Russia ndĩkorio kĩũria, Russia ndĩgakuithio mũrigo ũcio wothe. No Russia tondũ nĩ oiga ndĩmoĩ na ndĩkorio ũhoro ũyũ, andũ aya marakua makĩrũĩra jeshi-inĩ ya bũrũri wa Russia. Nĩkĩo Mudavadi ngathĩti ĩno roiga atĩ magĩũka kũhũrwo mbica, tondũ nĩ macokire kũhũrwo mbica mũcemanio ũcio warĩka, makĩhũrwo mbica na mũndũ ũyũ ũretwo Lavrov, atĩ Mudavadi makĩhũrwo mbica ĩyo ahanaga ta mũndũ wamakĩte, ahanaga ta ngũkũ njurĩre na ahohete kũhoha. Mudavadi ahohete nĩ kũmenya maũndũ mothe nĩ marĩ matoguo, athiĩte mũcemanio ũyũ na matanya maingĩ, na agĩcoka kũmenya matanya macio mothe nĩ morĩire thĩ ta maĩ ma irima. Mudavadi akiuma Kenya, oigĩte arathiĩ mission ĩrĩa yetagwo nĩ rescue operation, oigĩte arathiĩ gũthara Kenya na kũmethera ũteithio, oigĩte atĩ bata munene warĩ gwetha Kenya arĩa mahenetio na magacoka kũingĩrio bara-inĩ cia Russia. Oigĩte arathiĩ kũmetha na hihi ateithĩrĩrie ũrĩa Kenya mangĩkĩhota gũcoka na mũciĩ meherere bara ici ithiĩte na mbere na kũrora bũrũri-inĩ wa Russia. Mission ĩno na yetagwo atĩ locate and free, atĩ nĩ mission ya gũthiĩ gwetha Kenya acio mahenetio makaingĩrio jeshi-inĩ ya Russia na gũtigĩrĩra a Kenya nĩ magĩcoka na mũciĩ. Wabici ya Mudavadi atanathiĩ mũcemanio ũyũ wa kũrĩa Moscow nĩ acokete kũruta ndũmĩrĩri nene na ndũmĩrĩri ya ũcamba atĩ minister witũ mũnene na minister wĩna hinya wa thirikari athiĩ na hinya oro ũcio wa gĩthirikari kũrĩa Russia, na atĩ agĩcoka aracoka na commitments kuma kũrĩ thirikari ya Russia atĩ Russia ole ndĩgacoka kũingĩria Kenya bara-inĩ, na mũno Russia nĩ gũgĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria andũ arĩa maingĩrĩte bara-inĩ ũrĩa megũgĩkorwo magĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya. No minister athiĩ Russia akorire maũndũ nĩ tofauti, akorire ti kũhũthũ ũrĩa ecirĩtie. Nĩ ndoiga akiuma gũkũ imĩte na ndũmĩrĩri nũmũ atĩ athiĩ kũrĩa Russia gwetha Kenya na gũteithĩrĩria ũrĩa megũgĩkorwo magĩcokio gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha meherio bara-inĩ. Agĩkinya kũrĩa agĩkora maũndũ nĩ mangĩ maritaritũ.
gutire mundu ungikinya handu oigene o miario iria yaritio keheri-ini tondu ni andu magicimanitie keheri-ini no hindi ria waigua minister wa Russia ni okotheri-ini na nera andikia mohoro Russia ndikorio ciuria cia Kenya aria maigeretio bara-ini maundu no nginya matiahuthire maundu maya ni kurituha marituhire nikio gatheti ino naiga ati Mudavadi makihurwo mbica ari ngurume ni kuga ati ni mundu wonekaga ena kieha ni mundu wonekaga ari na matarania he mbica gatheti ino cabithitie na mbica ino cabithitie ni ya Mudavadi mbere ya miario mbica ino ya mbere ya miario ironania Mudavadi ari mundu mucanjamuku na mundu wina mwihoko mundu urakinya wega mundu uyathie mucemanio na mucemanio wake areciria ni ugikorwo wina umithio no mbica ya thutha wa miario igacoka ikonania mbica ingi tofauti tondu mbica ya thutha wa miario ironania Mudavadi hana ta mundu wina kieha kimucuhirire maitho no kumbukite ati Mudavadi ni ahoete uteithio wa Russia wa kurehea Kenya aria magite nguraro micii tondu kuri andu magite nguraro na mario kuria Russia koguo ni ahoete uteithio wa Russia nigetha Kenya aria magirire nguraro bara-ini makorwo makirekwo macoke na guku mucii nigetha magithie nambe na kuheo rigiti uhoro ucio naguo Russia ndiendire kuigua na kuratwika uhoro wa Kenya ya mena nguraro ona waregirwo hau ni bururi wa Russia iroigire ati nginya acio mena nguraro marumirire mutaratara wa kandarathi ciao nigetha mone kana ni meguikorwo makirekererio mainuke koguo Mudavadi ni ahoete uteithio ati Russia irekereria andu aria mena nguraro mainuke na mucii Russia kiuga aca ona aya mena nguraro mena kandarathi meguthie nambe na guikara nigetha mahingie mendekithia ma kandarathi ciao uthuthuria wa thabari ino ya thikũ igĩrĩ ya Mudavadi gatheti ino raiga ni wonanitie gutire umithio wiho oro no mwaracoka naguo bururi-ini wa Kenya riwona ni kurariga kana gukagia na kiriga aragirite Russia ki tondu guthie Russia na kwaga guthie ciothe ni ironeka cire maundu mahanaine ona andu angi ni maroiga kaba Mudavadi angirekeire mucemanio o guku awike na thimu awike ario wabici-ini yake mutaramu wa maundu maya witagwo Peter Kagwanja araiga undu uyu kuratwika ni wanekite desperation nene ya bururi wa Kenya na Kenya ikoneka bururi ukinyite handu utari na uteithio helplessness kaundu gakuonania bururi wa Kenya ni ukinyite handu ha kuoneka turi undu mangika na andu maroneka me desperate no Kagwanja he undu ungi aroiga aroiga uhoro uyu wothe wigi Russia thirikari ni thoni ciayo tu irageria kuhumbira tondu ati kwina Kenya ingi muno makoretwo makeigerio bara na ati kwina Kenya mararwa bara mabũrũri ta Afghanistan kwina Kenya angi mararwa bara mabũrũri ta Iraq Syria o undu na kundu kungi ta Mozambique na maundu maya matire mahota gukorwo makiarĩrĩrio ni thirikari ya Kenya ati kwina Kenya maigeretio gutwika ya bara mabũrũri ta Iraq Afghanistan Syria mabũrũri mangi ta ma Mozambique na maundu macio mothe no ndeto makiria ni iroiga ati Mudavadi uria wathire Russia etwite ni njuhinga ya maundu ma kivarothi arathire arakora njuhinga nene kumukira kuria bũrũri-ini wa Russia gatheti ino rega Mudavadi capitulated to the seasoned Russian diplomat ati Mudavadi ni guthii athire agikunjwo na agicoka kunanirwo ni njuhinga ya ubarothi ya Russia na ati Mudavadi aracoka Kenya ena 0 points gutire kindu ora na kimwe aracoka nakio bũrũri-ini wa Kenya gutire anja one mwaroka nayo gutire oteithio ro no mwe onete kuma kuria bũrũri-ini wa Russia riboti ya NIS iria irika gutemanio kuria bunge mweri-ini wa February nio igite ati makiria ma Kenya ngiri imwe ni maigeretio bara-ini cia bũrũri wa Russia no kuikaine ati a Kenya 20 matioikaine 28 matioikaine kuria mari aya ni andu maigeririo bara-ini na kuma iria maigeririo bara-ini matire mamenyekana wega kuria mari eri nao ni manyitetwo makahingirwo ni jeshi ya Ukraine na metagwo prisoners of war ane andu manyitetwo na magacoka kunyitwo megwate ni jeshi ya Ukraine manyitirwo me bara-ini makiria bũrũri wa Russia 39 nao kuratwika me thibitari mena nguraro na mwe wacoka kumbuka ati mena nguraro njũru muno 89 na kuratwika nginyagia muthenya wa muthi me bara-ini na maiketio haria mbere haria mwaki wa bara ukiri me frontline koguo maiketio haria bara iroreire aroia mwe bara bũrũri wa Kenya kuratwika mari jeshi ni koguo andu amwe mathite kurwira jeshi ya Russia moimite jeshi ni ya bũrũri wa Kenya angi nao ni andu mari utungata-ini wa borithi no kuri angi mathiite moimite ruhonge-ini rwa NYS aya amwe mathire bara-ini makimenyaga koguo ni kuri andu mathire bara-ini cia Russia makimenyaga mathie kuingira bara-ini no ni kuri a Kenya ingi muno anake ethia miaka 20 na kindu ayo na matiari na umenyo mathie gukora ki tondu na guku bũrũri-ini wa Kenya matire maingira jeshi kana borithi aya ni andu mahenetio makerwo na maratwarwo mawira mangi maria megwikorwo me ma mbeca nyingi no makinya Russia kuratwika mathire maigeretio jeshi-ini na maigeririo jeshi-ini thutha wa kuheo training ya thikũ 9 peke yake aya ni andu mahirwo training ya thikũ 9 marikia training ya thikũ 9 mundu akeneo mucinga ugakue kana ukahonoke thirikari ya Russia ndere na bata nawe thirikari ya Ukraine
Yo nä yugä ne karuta riboti atä a Kenya atatu nä marä kä tie kå ragwo mbara-inä kå ndå gwä tagwo Leiman na kå ndå kå ngä gwä tagwo Donetsk. Aya marä twa mao makaheanwo he må ndå retwo Wahome Simon Gitito, hena Clinton Nyapara Mogesa na må ndå retwo Obori Dennis Bagaka. Mä rä yao kå ratuä ka ä hatä tie oro kå rä a na Mudavadi ona ndanerwo horo wa mä rä teno gå gä korwo ä gä cokio bå rå-inä wa Kenya. No ndå ona å ndå å rä a må nene må no wä haha. Enacia nä rerire Musalia Mudavadi atä a Kenya arĩa me mbara-inĩ matigwĩtĩkĩrio gũkorwo makiuma mbara-inĩ tondũ kandarathi iria maingĩrire mategũnyitwo kĩa hinya atĩ aya maingĩrire kandarathi-inĩ meyendeire. Ũguo mũndũ angĩenda gũtinithia kandarathi yake athiĩ kwa Ministry ya Defense bũrũri-inĩ wa Russia nĩgetha oige ndekwenda kandarathi makĩrũmĩrĩra mũtaratara wa gũkanja kandarathi. Koguo Mudavadi nĩ arerirwo ona andũ arĩa me mbara-inĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkũrekwo ainũke tondũ mũndũ ũyũ nĩ ekĩrĩte kandarathi na kandarathi no ĩkanjĩrwo mũndũ ta ũyũ angĩgĩkorwo nĩ egũthiĩ kwa Ministry ya Defense ya bũrũri wa Russia. Kou nĩ kũndũ kwaritũha tondũ rĩu Ministry ya Defense ya Russia ũkũmĩambia nako. Mudavadi no acokete kũria ũhoro wa Akenya aitũ gũcokio mũciĩ. Lavrov haha nĩho amwĩrire cararũkũ akĩmwĩra ndeto ĩno ndĩrĩ kandarathi-inĩ gũtirĩ ũhoro wa Akenya atĩ gũteithĩrĩrio nĩgetha macoke na mũciĩ. Gũgĩũka ũhoro wa marĩhi gũgĩtuĩka ona Russia maũndũ megiĩ marĩhi ndĩkwenda kũigua na ũhoro wa marĩhi gũtirĩ. No rĩu Musalia Mudavadi onake nĩ oigĩte atĩ Kenya kana Akenya arĩa makwĩrĩire bũrũri-inĩ wa Russia matigũgĩkorwo makĩrĩhwo nĩ thirikari ya Kenya tondũ na thirikari ya Kenya ndĩetĩkĩrĩtie kandarathi icio ciao cia gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Na njĩra nguhĩ andũ arĩa othe mathiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia meiki matina thirikari ya Russia matina thirikari ya Kenya. Ũguo Mudavadi na njĩra nguhĩ aroiga inyuĩ mwaingĩririe thĩinĩ wa kandarathi ici ona thirikari ya Kenya ndĩmũĩ tondũ mwaingĩrire kandarathi ici mũtahetwo rũtha nĩ thirikari ya Kenya. Russia nayo nĩ ĩroigire gũtirĩ mũndũ ekũrĩha na ĩroiga gũtirĩ mũndũ ũhete kandarathi. No ririkane Russia ikiuga ndĩkũrĩha mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũhete kandarathi. Andũ acio marakua makĩrũĩra thirikari ya Russia no thirikari ya Russia yoiga gũtirĩ mũndũ ithuĩ tũhete kandarathi. Koguo mũtigoke gũtwĩra atĩ he mũndũ tũngĩgĩkorwo tũkĩrĩha. Macio mothe magatario rũgano-inĩ rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard. Rĩu President William Ruto nĩ oigĩte atĩ ndarĩ na merirwa nĩ ũndũ wa gũtuhũka irumi iria ararumanĩte mũtaranda arorereirie atongoria mũng'ethanĩro. Aroigire ndangĩhoya mũhera na ndarĩ na merirwa megiĩ mĩario yothe ararĩtie. Mũno President ona mũthenya wa ira no arathire na mbere na gũcokera irumi ici na aroiga atĩ nĩ egũthiĩ na mbere tondũ mũng'ethanĩro nĩo marambĩtie irumi na aroiga ndegũkira rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro megũthiĩ na mbere na kũmwagĩra gĩtĩo. Ruto oro rĩngĩ nĩ aracokire gwĩkĩria Fred Matiang'i irumi ndũrũ akĩmwĩra atige kũrĩa tarĩ kũndũria na aroiga nĩ wega Matiang'i kana guciani Matiang'i reraga akorwo agĩthima mũrĩre. Matiang'i nĩ acokeitie mĩario ĩno kũrĩ President William Ruto hĩndĩ ya William Ruto amwĩrĩte nĩ ararĩa mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ ndarĩaga kwa mũndũ na ndarĩaga kwa mũtumia wa mũndũ gũtirĩ mũndũ ahoyaga irio. No Ruto nĩ aroigire Matiang'i ona angĩkorwo ndarĩaga gwake nĩ wega anyihanyihie mũrĩre na aroiga atĩ ona korwo nĩwe mũheaga irio kana atikorwo nĩ ũheaga Matiang'i irio nĩ angĩmũnyihanyihĩirie irio tondũ atĩ nĩ akĩrĩte mũno akarora gũtathũka nĩ ũndũ wa kũnora. No rĩu ataaramu nĩ maroiga atĩ President William Ruto ĩno yothe nĩ mĩnyonyo. Maũndũ maya ma mĩrĩre na mĩnorere kana mĩhĩnjĩre maya nĩ maũndũ maramũkenia mũno nĩgetha Kenya makorwo makĩherio meciria maũndũ-inĩ ma bata. Ataaramu maroiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩrangenia President tondũ President nĩ arenda Kenya meciria mao magĩkorwo makĩherio maũndũ-inĩ marĩa mangĩtwo ma bata. Thikũ igĩrĩ kĩmurutio maũndũ ma bata bũrũri-inĩ ũyũ na nĩgũkoretwo na maũndũ maritũ matikoretwo makĩarĩrĩrio. Andũ mararia no mũnoru no mũhĩnju no wĩna matũ mabage. Maũndũ macio nĩmo Akenya mararia handũ ha gũkorwo makĩaria maũndũ marĩa makoretwo makĩmatindĩka. Kwĩna ndereti cia bata mũno ikoretwo ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana ndereti ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere ta maũndũ megiĩ ungumania nĩ ũkoretwo wĩ mũnene mũno. Indo cia mũingĩ no kũbũrwo iraborwo. Ndeto ĩno ndĩrarĩrĩrio tũraria ũhoro wa kũnora na kũhĩnja. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa mĩhũthĩrĩre mĩũru ya mbeca. Nĩtũkoretwo tũkĩrwo ũrĩa mbeca iraitangwo nĩ abithaa a thirikari. Ndeto ĩno ndĩrarĩrĩrio ona nĩ gũkoretwo gũkĩarĩrĩrio ũhoro wa ũrĩa passport cia bũrũri wa Kenya ikoretwo ikĩheo imaramari na ikaheo itoi. Maũndũ macio mothe nĩ maigĩtwo na kũrĩa thutha. Rĩu ndeto ciothe igatiganĩrio. President arenda tũikare ndoro-inĩ ĩno ya irumi nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ maya ma irumi na maũndũ ma kũrora na kũhĩnja. Maũndũ mothe ma bata marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo. Maũndũ macio mahana tarĩ maũndũ mariganĩire. Mũthenya wa ira President nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Busia na gũkũ Busia ndanaria ndeto cia kuga ũrĩa arenda gwĩka nĩgetha Akenya makorwo makĩhũthĩrio nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmaritũra. Koguo President ndanarĩrĩria maũndũ maya arathire na mbere na irumi na njino no macio magĩthiĩ na mbere.
ne kone andu meyumirĩtie gũkũmithia mũtugo na magakũmithia mĩario no ĩkoretwo ĩkĩario nĩ President William Ruto. Babu Owino aroiga ndareciiragia mĩtugo ya President no ĩkinye harĩa tũroneka tũkinyĩte. Aroiga maũndũ maya ma wabici ya President rĩu nĩ mathũkĩte tondũ mĩario ĩrĩa nario nĩ President William Ruto ti mĩario ya gũtĩĩka. James Orengo nake nĩ aroiga William Ruto na ndabatiĩ gũkorwo arĩ wabici-inĩ. Aroiga nĩonanĩtie wega ndabatiĩ gũkorwo arĩ wabici-inĩ na koiga atĩ ya Kenya mabatiĩ gũkorwo makĩgeria mũno matikanakorwo na thirikari ĩrĩa aroigire nĩ thirikari ngora. Godfrey Otsoti nake aroiga mĩario ya President nĩ mĩario ĩronania wagi wa mĩtugo na atĩ ona gĩkĩrĩ gĩtũmi kĩigano kĩa impeachment gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhagũrwo kwa President William Ruto. No nake Barack Moruka aroiga atĩ we ndareciria mĩario ya President kĩũndũ gĩcoretwo gĩa gũtwarithia Kenya na njĩra ya werũ-inĩ nĩgetha Akenya mariganĩrwo nĩ maũndũ ma bata. We areciria gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtaikarĩte thĩ atĩ gĩgacirwo kĩrehwo nĩgetha Akenya matige kwarĩrĩria maũndũ ma bata. We Moruka aroiga atĩ thĩna wa President nĩ kĩrĩa areta blind anger, marakara matarĩ gĩthimi na marakara maingĩ nginya magatũma President akinye handũ ha kũhana ta erigĩtwo. No President we akĩaria mũthenya wa ira aroiga irumi no egũthiĩ na mbere nacio na nĩma ona akiugaga ũguo mũthenya wa ira no thire na mbere na maũndũ maya mairumi na maũndũ ma njino na koiga ndegũtigithĩria maũndũ maya arenda gũcokia Mwaki na gũcokia mũgwĩ wa ũtukũ o harĩa ũrĩũkagĩra ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ODM Mwahũ wa Edwin Sifuna nĩ ugĩte atĩ nĩ ũgekithia NDC yao kando na NDC ĩrĩa ĩtĩtwo kĩama kĩa ODM. Ĩno NDC yao maramĩta the People's NDC na marauga mageka ũguo tondũ NDC ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ Mwahũ wa Oburu Odinga marauga ĩno ti njĩtĩkĩrĩku kĩwatho. NDC ya Mwahũ wa Oburu Odinga kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ ya mũthenya wa Friday kiumia gĩũkĩte. No Mwahũ ũyũ wa Sifuna ũroiga atĩ ona NDC nĩ mũgarũ wa watho wa kĩama kĩa ODM na makoiga atĩ atongoria a Mwahũ wa Oburu mabangĩte gũkorwo makĩhatĩra itĩ-inĩ atĩ mareka maũndũ maya mothe nĩgetha mehatĩre itĩ-inĩ. Godfrey Otsoti nĩaroiga atĩ NDC yabatiĩ gũkorwo thutha wa ithurano cia kĩama na maũndũ macio mothe magatarĩrio kĩandĩki na rũgano rũngĩ rwa bata oro haha ona gũtuĩka mathaa nĩ matũtengeretie. Kenya kũrakua andũ 57 oro mũthenya nĩ ũndũ wa HIV na andũ angĩ 58 kũratuĩka nĩo maragwatio nĩo maragĩa HIV oro mũthenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmakania tondũ nĩ kuonania ikĩro cia mũrimũ wa HIV no irathiĩ na mbere na kuongerereka. NSDCC nĩ ĩrerĩte mbunge atĩ kwĩna ũgwati, ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũmbũyagia maũndũ maya ma mũkingo, nĩ ĩrerĩte mbunge atĩ kwĩna ũgwati atĩ mĩhang'o yothe ya mbere ya ũthaitĩri wa maũndũ maya ma HIV na AIDS maũndũ maya marorete gũkorwo makĩũrĩra thĩ na mũno mũrimũ ũyũ ũgagĩkorwo nĩ wĩingĩhĩte mũno kũrĩ ciana cia mĩaka kuma 15 nginya andũ arĩa makinyĩtie mĩaka ta 30. Andũ aya nĩo mathiĩte na mbere na kwatĩrĩrio nĩ mathĩna maya ma HIV. Akenya makĩria ma mirioni 1.3 nĩo maikaraga na HIV na nĩ kũratuĩka thirikari ĩhũthagĩra ciringi birioni 19 kũmaiga muoyo kũhĩtũkĩra ũtungata wa bata wa ARVs. CEO wa NSDCC araragia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Twambe tũtithie tũgĩũka tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation tũgĩthathaũra magathĩti. Aya nĩ ndacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Twĩna ndagĩka ta ithano cia kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Rĩu abitha kamĩtĩ ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ na atongoria a kanitha nĩ marutĩte mũkana na makoiga mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ atongoria nĩ mĩario ĩngĩrehe ngũĩ nene na nĩ mĩario ũgwati kũrĩ bũrũri wa Kenya. Tũrorete mwaka wa gĩthurano no ona tũkĩaragia ũhoro wa gĩthurano ririkana gĩthurano gĩtigarĩtie kahinda ka mĩeri ta 15 no tayari ũteti wa ngurutano na ũmemania rĩu nĩ maũndũ mambĩrĩirie kuonekana na njĩra nene mũno. Irumi nĩ irehereirio nĩ President William Ruto ũraikĩirie mũng'ethanĩro irumi na araikia irumi ndũrũ mũno. Maũndũ maya no marathire na mbere kuonekana mũthenya wa ira o rĩrĩa thengia wa irumi nĩ gũkoretwo na tharĩko ikoretwo ikĩonekana, andũ magakua ona andũ magagĩkorwo magĩtharĩkĩrwo makanitha-inĩ. Maũndũ maya mothe magagĩcoka gwĩkĩra andũ guoya. Ona kamĩtĩ ya maũndũ maya ya kũrũmbũiya mĩario ya rũmena ya NCIC nĩ yugĩte maũndũ maya mothe marekĩka nĩ maũndũ ũgwati, nĩ maũndũ mangĩgĩcoka gũcũngĩrĩria ngũĩ nene. Ndeto ĩyo yothe nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Njĩtĩkĩria ndĩkie na rũgano rwĩ haha ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Kũrĩ Oktoba mwaka wa 2024 Akenya hakuhĩ othe hĩndĩ ĩyo marorete TV ciao tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ wĩtagwo Mwengi Mutuse atemanagia ndũmĩrĩri ya kwagũrwo kwa Deputy President ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo Rigathĩ wa Gachagua. Koguo Akenya andũ othe marorete TV-inĩ nĩgetha mone ũrĩa maũndũ megũikara. No mũthenya oro ũyũ wa Kenya maroretie maitho mao TV-inĩ nĩgetha mone maũndũ maya ma impeachment he ũndũ ũngĩ wekĩkaga. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kambuni ĩtagwo Ultra Eureka Limited yarĩhaga mbeca nĩgetha ĩgwatĩre mũgũnda wa ĩka 6.8 nĩ hakuhĩ ĩka 7 kũrĩa Karen. Ũyũ nĩ
mugoda wa minister wa tene witago Rafael Tuju. Kambuni ino ya Ultra Eureka kulero ne amudu witago Jackson Primo Chebet. Kambuni ino yari hite shiringi milioni 45 isi siari gikiro gya 10% iyo yari deposit cia mugoda wa kambuni witago Dari Limited. Eno Dari Limited ni kambuni ya Rafael Tuju. Goko mugoda ino wa Tuju ni akite manyuba mathaka muno naga kama nyuba magoro ona ginyaga kamikawa. Tuju gutwikaga ati ni kule mwarehi mirone kuriha shiringi bilioni 1.2 iria kobeiro ne fegi itago EADB norora haha. Ageko kambuni ino ya Ultra Eureka yarutire 10% ya kugura mugoda wa Tuju. Negishoka gutwika ati 10% cia shiringi milioni 45. Ne kugaya marenderio mugoda uyu wa Tuju na manyumba maya mothe dagweta maundu maya mothe marendio shiringi milioni 450. Mwene kambuni uyu dagweta witago Primo Chebet nekirite ndeto ino yothe mukoda igoti-ini na koiga nima matigaretie kana manatigaretie shiringi milioni 450. Ogwo mugoda wa Tuju na indo ciothe iria ciethe isi ne indo iragoro tabanga mutweku. Tuju mwenyewe aroiga ati mugoda na manyumba maria akite ati indo ici ciothe ni cia muigana wa shiringi bilioni 3.5. Aroiga indo iria ciothe cia ni cia muigana wa shiringi bilioni 3.5 no indo ici ciothe iragoro shiringi milioni 450. Mugoda ikemwe kuria Karen ni makiria ma shiringi milioni 100 cinyihite muno. Ogwo ona gutare nyumba ici Tuju akite mugoda uyu wa Tuju we wika obatie gukorwo kigoro shiringi tanyihire milioni 700. No mugoda na indo iria ciothe ciegoko na manyumba maria akite ciothe iragorwo shiringi milioni 450. Kuga maundu maya mothe ma Tuju maragorwo na bei ya gutuaga na bei ya banga mutweku. Ngathìti ino roiga mundu uyu witagwo Chebet niwe kambuni itagwo Starbucks International. Eno Starbucks ni kambuni ikoragwo na uge munene muno gwoka ni urehi wa maguta bũrũri-inĩ wa Kenya. Thai sikuna tuekati wedene wa maguta kambuni ino ya Starbucks niyo ya kana bũrũri-inĩ wa Kenya thutha wa Vivo Energies. Vivo ni aremetagwo Shell. Hena kambuni ĩngĩ ĩtagwo Rubis Energy, hena kambuni ĩtagwo Total Energies na thutha wa icio rĩu ni kambuni ino dagwetagwo Starbucks. No kambuni ino ya Starbucks ni gũkĩra yũkĩrĩte na njĩra nene muno. First quarter ya mwaka wa 2025 yari na bei 3 gũka ni wendia wa maguta. Final quarter ya mwaka ũcio ĩrarĩ na bei 4. Koguo ni kuga ino ni kambuni ĩrũgĩte na ĩkarũga na ihinda rĩa quarter 3 ni kahinda ne takami herikeda. Eno Starbucks noyo etoraga maguta kure bũrũri wa Uganda na noyo koragwo na rutha rwa gutwara maguta bũrũri wa DRC. Kuri mweri 17 mweri-inĩ wa kanana uyu Chebet nionekanire mũcemanio-inĩ na president wa Uganda wetagwo Yoweri Museveni. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo macokire kwehererio mĩhĩnga yothe nĩgetha magatwaraga maguta mao gutari na mĩhĩnga. Maguta mao makoragwo magĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya bũrũri-inĩ wa Uganda. Kwarorwo kwa registrar wa makambuni Nikuroneka uyu Chebet niwe wina shares nyingi thiini wa kambuni ino itagwo Starbucks. Ucio ungi uragwetwo ni mundu uretwo Abraham Kipkoech Koril. Mbere ni hari na mundu wetagwo Daniel Kiprop no shares ciake 25,000 agicinengera mundu wetagwo Chebet. Board members acio angi ni mundu uretwo Joseph Kipto Chebugei na mundu ungi uretwo Anthony Cherutich no ni hari na mundu uretwo Valerie Chepto. Mugodo uyu wa Tuju wina manyumba matatu manene. Hena Entim Sidai ucio ni mukawa munene muno. Hena Wellness Sanctuary na hena Tamarid Karen onoyo no mukawa wa guteka. None hari na Dari Business Park nyumba nene yake biashara. Icio ciothe nicio ndoiga iragurwo shiringi milioni 450. Tuju aroiga uyu ni utonga wa shiringi bilioni 3.5. No kambuni ino ya Ultra Eureka ndio roiga ona ti kuriha renda kuriha iroiga nirikitie kuriha shiringi milioni 450. Koguo maundu mothe ni mathirite hi menda guo neguo kuri